Murimu wa kansa niguo namba 3 hari mirimu iria ikoretwo ikiuraga andu aingi, no ni kuri na namba nene ya arwaru aria marigititwo na makahona kansa. Murimu wa kansa ni ukaga wihithanitie hari mirimu ingi mbere ya kumenyekanite mundu ari na kansa. Patrick Mathagu we akoretwo tu na thina wa guturagwo ni mugongo na noguo tu arigitagwo, no mwaka wa 2013 niguo athurimirwo na akionekana na kansa ya multiple myeloma, undu uria wamumakirie. Undu murimu ni wathiete muno ri wari stage K 4B ndakinyire thibitari ngithii na koma wiki 5 na mbere ya ambiriirie urigiti wa kansa akimenyekana imwe cia ciega ciake ciari na thina. Ndagitari ni manjirire ndi na toto kidney failure, toto liver failure, and my brain was shutting down. Ni kwamba gucokia ciega icio ndungeo kimo icio itari njega. Thutha wa urigiti uyu niguo acokire guthie bururi-ini wa India kwambiriria urigiti wa kansa. Mathagu akiuga ati ni ekitwo chemotherapy itanyiheire 260. Mathondeka ri na ndastabilize dio India ri niyo nderirwo twethe ndagitari guku Kenya ungiota guthie na mbere. Na wa kumakania ni ati ona thutha wa kurigitwo kwa ihinda ria miaka 7 murimu ni wacokire ringi, na mwaka wa 2020 agicoka bururi-ini wa India gwikwo bone marrow transplant, na riu we ni atoretie murimu wa kansa na no dawa imwe tu anyuaga. Ngithie kwi ndagitari akinjira murimu ucio ni wacoka na nigikimuria murimu ngicoka atia na we ndagitari ndienda mizi session yone emwe ya kimo ndiendaga kunywa ndawa one emwe akinjokeria akinjira ona ina munyaka wacoka na miaka 7 ucoka kaingira miaka 5. Evans Mashera onake ni atoretie murimu wa kansa akiuga we akoretwo tu agithinio ni pneumonia na athurimwo ndari na thina ungi wonekanaga, na riria amenyekanire ari na kansa muthemba wa follicular lymphoma we ni gukenakenire handu ha kugia na kieha. Sahi nimeambiwa shida yangu, so shida nimejua ni nini, so akili yangu nikaiweka kwa Mungu na matibabu. Lucy Jerry mwaka wa 2017 niguo onekanire na murimu wa kansa ya nyondo, na thutha wa urigiti kwa ihinda akirigiriria na kurutwo imwe ya nyondo ciake, akiuga thabari ndiari huthu. Ni hari na guya mwingi muno na gwitigira na ona ndeciritie nikaba kwiruta muoyo. Mwendi ndi mutumia wa nyondo imwe na nditeaga tondu ndi nemwe kuri matari naki. Rose Wangui we no guoko kwa muturaga, na thutha wa guthuthurio makiria onake akionekana na murimu wa kansa ya nyondo, akiuga we agikura ari tu na thina wa kuhaica gwa thakame. No andu a family makiona tondu kuratwikire kawibio ni kanini ri reke ndige kurutwo nyondo ndutwo kawibio peke yake. No ni nwa after guikara mweri umwe niguo ningi gwatwikire nyondo nionekana tunyamu tumatata uguo turathie 3 mm uguo. Riu niguo gwatukire njoke theater riu ndutwo nyondo yothe. Mary Mwangi kuma Thika weambite kugia na kansa ya mugongo na akiambiriria kurigitwo, no thutha ucio ningi akigia na kansa ya nyondo thabari iria itari huthu. Gitesto kansa ngionekana ndina stage 3 mugongo, no tondu dawa ici cia TB ni ciathukitie mahindi ri ngikuo radio nginywa tablet ri niguo ndaiguire kalamp nyondo-ini, ngithie ngikuo test ni kionekana ni positive nayo yari stage 3. No 2019 ri ngirwo ndi cancer free
na riu ngenagira o muthenya ndokira. Na kuona Mary arigereirie kurengwo nyondo akigura nyondo ya muhiano ciringi 22,000 na tondu ti andu othe mari na uhoti uyu akiambiriria guthondekaga nyondo muhiano iria endagia ciringi 1,000 na kungi akaheana hatari na marihi. Thiaga ngakora arwaru ingire ona matiguraga meigagirira gacuka na nikio ndaugire ni ngwenda kumenya gutuma ici tondu ici ri ni ngota kwenderia mundu ngiri. No na mundu angirigitwo kansa ya muthemba wothe na hone ni abataragwo guikara githurimagu. Na niguo kuhuthia garama ya kurigitwo murimo wa kansa, muingi ni uritio kugata kandi cia NHIF kuona ayothe marauga ni magunikite na njira nene urigitani-ini wao kuhitukira kandi ino. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.